Karuiya Junior nĩaumbũrĩte latest updates ciĩgiĩ ndwari ya Kikuyu musician our legend mũgithi artist Wanganangũ ũrĩa ũrahanyũkirio thibitarĩ hi na hi thutha wake kũrwara na gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, harĩa Karuiya Junior requested his team gũthiĩ mũciĩ kwa Wanganangũ na kũmũtwara thibitarĩ wa Kenyatta Referral. No ĩndĩ thutha ũyũ Karuiya Junior nĩathiĩte kana nĩaheanĩte updates njerũ cia Wanganangũ after he was hospitalized, kũrĩa athiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti wake. Ndeto iria ciĩyumĩrĩtie o rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ndeto cia kĩeha kĩnene kũrũmĩrĩra mbura ya mũiyũro mũnene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthũkangia mataũni maingĩ mwena wa Nairobi na gũcũngĩrĩria icigo nyingĩ cia bũrũri kũhingwo na barabara igathũkangio. Na ndeto cia kĩeha kĩnene na maithori nĩ ithiĩte na mbere kũhobanĩria bamĩrĩ nyingĩ, harĩa kũgĩte na wanangĩki mũnene mũno mwena wa Mathare thutha wa mbura ya mũiyũro gũthũkangia manyũmba na gũcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ gũtigwo itarĩ na ũikaro. Kĩeha gĩkĩhobanĩria aikari thutha wa andũ matanyihĩire 12 gũkuo nĩ mũiyũro na gũte mĩoyo yao, harĩa mageria ma kũhonokia arĩa mahatĩte mambĩkĩtwo gũgĩtabanio. No ĩndĩ maithori ma kĩeha kĩnene no mathiĩte na mbere kũhotereria Akenya thutha wa andũ angĩ anana, 8 people, gwĩkũĩrwo gũkorwo mahatĩte maĩ-inĩ ma kĩguũ, kuona matirĩ maramenyekana kũrĩa marĩ. O rĩrĩ mĩhang'o ya gũteithũra arĩa me ũgwati-inĩ ĩrathiĩ na mbere oho na gũthara arĩa nyũmba ciao ikururĩtio nĩ kĩguũ mwena ũcio, harĩa tuonete barabara nyingĩ ikĩhingwo, iria ingĩ ikagĩa na mũhatĩkano mũnene wa ngari kũrũmĩrĩra kĩguũ kĩa mbura ya mũiyũro. Ndeto iria ithiĩte na mbere kũguoithia Akenya aingĩ na njĩra nene, tũgĩtanya Akenya nĩ makũhonokio kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Na kũrĩ mũthenya wa ira nĩguo ndeto ciĩgiĩ ndwari ya Wanganangũ iratambirio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra Ngaruiya Junior kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha ng'enda-inĩ ciake, oho na kuonania mbica cia Wanganangũ agĩtwarwo thibitarĩ. Na rĩu mũini ũyũ nĩaheanĩte latest updates cia Wanganangũ nenda-inĩ ciake, akiuga atĩ "Yesterday I had a hard time after getting the message our legend Wanganangũ was very sick. I wasn't around and I decided to send my team at his home to rush him to the hospital. Later in the evening, I passed by at Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital to convey my message of quick recovery to my longtime friend and legendary Kikuyu musician. All was not okay, but I thank God he is faring well right now. Get well soon, our legend Wanganangũ. I am sure you will be back to your active self in no time. Everyone is hoping you make a speedy recovery." Ngaruiya Junior agĩthiĩ na mbere kũheana contact details cia bamĩrĩ ya Wanganangũ arĩa makwamũkĩra ũteithio, macambĩki make makĩyumĩria kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya, ona ithuĩ tũkĩhoera Wanganangũ ũgima mwega wa mwĩrĩ.